Recently, I saw you complaining that about school. I didn't prepare. Ongea mama. I didn't prepare. Oh, you didn't prepare? Yes. So when I saw you were asking why Ruto has said we go back to school, nikasema wacha nikupigie. Yani ako tu ona dima amesema igure yake akimra bye president. Yani doi niwe mwana dakora goima doi na dai doi ati president taru guni igihota kuona thiwe umwire maundu igana rimwe mwana ndari ku no niona president akejurio ndutaga wira uri kuni ndingiamwe ni ndiri maheni by the way ni ndingihenania ati ngade na thina dinari ya asa ni ndamurire wega ni ndutaga wira nyandagia waini njigite waini unafanya nini mama mimi nafanya biashara gani nauza waini and spirit Kitira, okay. Ngangana na biashara. Ni kweli, Gemera ni vizuri. Tunangangana Gemera uchumi ni mbaya. Akijira ona keno ngangana. Nikiona toleje. Kiora goleje. Kitoke ngangane. Ithuĩ ta Ngũgũ wa Karanja MCTV nĩ moĩ wĩigĩrĩrĩki witũ nĩ gũkorwo tũkĩhutia andũ arĩa matehotete na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nginya hau tũkinyĩte nĩ twakĩtie makĩria ya nyũmba 40 tũgeria kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũra kũngĩtũteka. O mweri-inĩ wa kana nĩ tũkoragwo tũkĩheana mĩrĩngĩti kũrĩ andũ arĩa akũrũ thutha wa gũcerera andũ arĩa akũrũ na tũkona hĩndĩ ya heho nĩ makorwo makĩ-affectwo nĩ heho, koguo nĩ tũkũhoyaga ũtũhe mĩrĩngĩti nĩgetha tũmahe nĩgetha season ya heho ĩgĩũka at least mũndũ akona kamũrĩngĩti angĩhumbĩra nako. Hihi angĩkorwo wĩ hau na Ngai nĩ akũrathimĩte na no ũhote gũtũhe mũrĩngĩti ũmwe mĩrĩngĩti ĩtatũ ona kana rĩngĩ no tũhe kamũtu kamwe bado ĩmwe kana bado ĩngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ gũcerera andũ aya akũrũ tũmahe mĩrĩngĩti na tũmahe mũtu ũcio nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjia. Ĩtĩkĩra kwa ni hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa project ĩno ya goro mũno ya gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, ya gũteithia andũ arĩa matehotete, ya kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na njĩra ĩrĩa kũngĩhoteteka. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794308645. Friday ĩno ĩroka twina occasion nene muno kuria Kiambu County mwena wa Kimende kuria twakorwo tukiheana mitu tukorwo tukiheana mirĩngĩti tukorwo tukiheana irio kuria andũ arĩa matehotete. Aikorwo hau Ngai no akũrathime na wĩtĩkĩre kũruga hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũruga hamwe na ithuĩ ũkĩtũkĩra 0794308645. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, ndũkananoge gwĩka wega nĩ tondũ hĩndĩ njagĩrĩru yakinya no ũkagetha nĩ wega. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa Tabaraita mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ gwĩtagwo Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru. Gũkũ nĩkuo tũkwĩraga kwendagia indo ciothe cia mĩhĩrĩga yothe, nĩ kwendagia itĩ, nĩ kwendagia itanda, indo ciothe cia mbaũ ũrabatara wathiĩ kwa Modern Furniture Pacific nĩ ũkorwo ũgĩciamũkĩra, nĩkĩo tũkwĩraga ũgacera kũndũ ta gũkũ nĩgetha ũkona maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩkwĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Ona rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ andũ marakorwo magĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩona na wone hihi maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana ithuothe tũtagwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thĩra mbokoro gĩtuonia. Tũgĩthira mbere na gũkorwo tũkĩgacĩra nĩ tũkuonagia mekeria thiĩ na mbokoro kĩgacĩra ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheagwo nĩ andũ maretwo Phone Place Kenya. Phone Place Kenya marakũra nĩ ihinda rĩaku wĩgĩre gathimũ keru, ũrona gathimũ ũcenjie gathimũ gaku ũthiĩ Saturday wĩngĩ. Tũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu wathiĩ gwa Phone Place, marakwĩra megũgũcenjeria thimũ yaku na gũtira makane thimũ ĩrĩkũ ũrenda. Thimũ ĩyo ũrenda wathiĩ wamĩcagũra ũgathiĩ gwa Phone Place ũrĩhage oro kahora. Ũguo nĩguo marakwĩra. No ũgũre earphones, no ũgũre accessories ciothe cia thimũ wathiĩ gwa Phone Place Kenya, maũndũ maku mothe nĩ sorted. Kwa mũhiano ũngĩoya thimũ ya tuge Samsung S24 ĩyo nĩyo yumĩte nĩyo latest na 25 nĩ kuma ĩroima. Ũgũthiĩ woyo ũrĩhage oro kahora warĩkia kuoya thimũ yaku no ũkorwo ũkambia kũruta wĩra waku. Surprise ageni yaku na arata aku no mahe kĩheo gĩa thimũ na namba cia Phone Place irĩ hau ũguo nĩgetha magũikie mbere. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ, nĩ tũrakena mũno tondũ wa wendo waku rĩu na mbokoro gĩtuonia. Ũmũthĩ ndĩna rũgano ngũharĩrĩirie na rũgano rũrĩa ngũharĩirie nĩ atĩrĩrĩ, can you imagine o ikarĩte oroguo horeirie oroguo mũthenya wa mĩthenya ĩmwe wone thimũ yaku nĩ yarĩra na warora mũndũ ũrĩa mũrakorwo ũkĩrĩra rĩ mũrakorwo mũkĩrĩ na president wa bũrũri waku
andu no monege kaundu kanini no kuri andu ingi gaka ni kaundu kanene ndina mugeni nguharie muthenya umuthe ni ngwenda uthikiririe ati ni makiroto ni gikinyanira ona we giaku no gikinyanire karibu sana. Thank you so much. Tuturenda kumenya ndina mugeni utucereire guku ni kwa Modern. Ni uroka guku? Acha. Wiguago kwa Modern. Wiguago kwa Modern. Ithuĩ nĩ wĩroragira tabarĩra citũ mũno ta irĩkũ? Ta iria cia etagwo atĩa? Karitũ. Karitũ. Nĩ nyonaga ĩyo. Nduona cia mũrĩo. Nĩ nyonaga. Icio ndũngĩamba kuga ndũngĩamba kuga ci cia gwetereire wambe ũrĩkia. Karibu sana. Ndũkĩgithie ndũrĩa marakwĩrora mamenye rĩtwa rĩaku nĩ gĩcoke tũthiĩ hau hangĩ. Mwĩroreri wa channel ya Ngugi wa Karanja. Ngugi wa Karanja. Ngoma Martins. Na ni mugeni wanyu umuthi. Yes. Personally wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, you know nĩ ũrĩkũ? Kana kũrĩa ona tutigane na wĩra tigana na wĩra kũrĩa ũrutaga. Kũrĩa we waciarirwo gĩcagi-inĩ kũ? Ni njereirwo Thika. Bontao. Bontao. Icembe ndũhutarĩtie narĩo handũ? Ndirionete. Guciarirwo nĩkuo Thika. Yes. Waciarirwo Thika? Thika. Ngarererwo kũu ngathomera Mugumo-inĩ primary. Kũu Thika? Thika section 9 nginya class 6. My father agepass. Oi pole. Rĩu gapasire nĩ twambirie gũthiĩ kwa sister ya my dad. Wa sister mũkĩdecide gũthiĩ kwa sister your dad? Nĩ kũdeciderwo. We nĩwe watwarirwo? Ithuothe. Nginya mamu wanyu? Aca my mom nĩ atigirwo. Nĩwe watũtwarire gwĩ sister ya baba wake nĩgetha mũikare kũu. Nĩgetha ahote kũhacwo. Nĩ mũkĩdeciderwo? Mũkĩdeciderwo. Kũu mwathi gũikara kuo? Ka mũgũthiĩ na mbere na gĩthomo? Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo. Rĩu Ikamba. Tondũ nĩ kũ? From Thika to Kambani. To Kambani, so you can imagine the struggle. Tondũ nake my auntie akoretwo hĩndĩ agũra mũgũnda kũu. Rĩu no nake nĩ amboekaga. Rĩu tondũ brother yake nĩ akuona nĩ arona my mom ndarĩ na ũhoti wa gũtũrera rĩ. Rĩu agĩtuoya. Akiuga nĩ agũtũthiĩ tondũ we ena mũgũnda rĩ. Rĩu nona mami witũ nĩ akũhota kwĩbanga haha harĩa tondũ nyũmba cia taũni-inĩ nĩ kũrĩho irĩhagwo. So tũgĩthiĩ Ikamba. Rĩu ndathi Ikamba ndĩ class 6 na acio angĩ tũciaranĩirwo nao tũgĩthiĩ ithuothe no first born witũ tathi. Wathi gũthomera kũ? Primary ndio primary nĩ gwetha. Wathi gũthomera Ikamba-inĩ? Rĩu kũu we Gĩkamba unaijua? Ndamenyire Gĩkamba gwĩ Gĩthũngũ. Ngĩthiĩ kĩambia gũthomera kũu rĩu twathiĩ ndĩ class 6 tondũ baba witũ akwĩrire ndĩ class 6 no nĩ ũndũ wa mathiko na kĩrĩ no wathiĩ wacoko 6 rĩngĩ na gũgĩcenjio thukuru kũu nĩkuo ndathomeire nginya secondary. Rĩu rĩ wathomera secondary rĩ you know umesoma ũgĩthoma warĩkia gũthoma gũcoka ũthiĩ na kũ? Rĩu rĩ ona ngĩamba gũkũria atĩrĩrĩ your dream wĩ kana kanini wendaga gwatuĩka kĩ? Ngwĩciria mũndũ wothe endaga pilot. Andũ othe mendaga pilot ti mũndũ ũramenya pilot nĩ ndũĩ. Tiũĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ wakoragwo na ga-feeling kau wĩ gĩcagi ũkĩrĩma ũkaigua ndege yagamba igũrũ ũkambia kũ-imagine kaĩ ndege ĩno ĩtangĩrekia mbia na maica matuĩke ma gũcenjia. You are very right. Ona ithuĩ noguo tweciragia kĩ case ũguo kĩgũithia mũgayane ona rĩu ndĩrĩ yagũithia ũkiuga ũkenda gũtuĩka pilot? Ndenda gũtuĩka pilot maroka ona mwarimũ yani tũndũ tũu we tũrĩa tuothe tuonagwo nĩ ciana rĩu ũpairĩtagwo nĩ maica nĩ paita mara nĩmo mandwaraga ũrĩa marenda no tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ tũrĩ o kuo. Nĩ Ngai mwega. Iroto nĩ nyingĩ mũno na gũtuĩka pilot no ũtuĩke pilot nyingĩ. Waima kũu rĩ warĩkia secondary gũcoka ũthiĩ nakũ? Rĩu ndigũgĩkora mathĩ Thika rĩngĩ. Rĩu nona nĩ twaneneha twaneneha rĩ nĩ tũkangaga ũgoka no ũgacoka nĩ ũndũ wa thukuru tondũ ona thukuru kũrĩa no day school. You are right. Koguo no tũrokanga rĩu rĩrĩa mũndũ arĩkirie rĩ ũgakiumĩra ũgĩũka rĩu Thika rĩngĩ still no ndiakorire mathiĩ Thika taũni twamũkorire kũndũ gwĩtagwo Thika Makongeni. Okay. Ũgĩikara kuo hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkĩtie secondary nĩ ũgũthiĩ na mbere na mathomo kuma hĩndĩ ĩyo ũgĩtigana namo? Magĩkinya mũico ũkĩambia kũhacũ? Rĩu ti kũhacũ rĩu nĩ harĩa tata wanyu ũrĩa woka gũcera rĩu nĩ wakora mamu wanyu na arata na ũrameta aunty othe nĩ ma-aunty rĩu ũrĩa woka akenia ona kana kairĩtu gaka ti koru matakamena gaka kwanja gaka gekĩo mũno ũyũ thiĩ nake
o ni muruti wira na ni wero huoke gaithiriria to nwenda guthi kwamba kuhera environment ona kuhera ni ona ndingikwira wakota mucine ndungiuga ni taki ndenda kwanyura iguo guthia ugakineanwo ugathi ukahurukanga no ru ndagika ya muico after gukineana ngo ntacokire okwi mathi ya othe kama riu ri ngwaci ukumenya ci rungu wa mirio ri ni kundu ri urayo todo maica ngare batutengeragia muno muno tanie guguthia atia okay oku ndakorire mathi agiikara ri kwari ciari single room okay riu single room no kwira ni mundu wa kwirera ni by the way okay ndakorire ni single room no anerera bado ndari akinya haria tutwaraga akinye orakero arathira mbere riu kuria ndamukorire ri broti yo ni kwari na mutumia ari na mwanake na ithu ni tuka turigitu by the way ni ndambirie guka no igwa ndambirie guka ndirio secondary no tukangaga ugo no tuonanganaga nake riu riria ndokire rimwe ri I think how riu niho ndamenyire ngwace cia rungu rwa mirio mukiendana twakiurana ngagia ciuria ni ati uhana atia biology uronire atia ndaigua tari we wina anja ciothe mathabu wothe wabeka ndona anja ciothe niwe wina cio uracokire kumenya tu ukorwo nacio wi thiiri kibe kuramba ni rambite uru muno utwekete nginya muciari niguo riu ni watuka muciari niguo riu ambagia kurigwo ni maundu ukahingũka maitho ukambia kuona hithi ndona ni we wina anja no ndari ni ukuhika hindi iyo no uguo au haha papa kure haria riu utororigagiriria mundu aririkane ni ari mwana no ndari dikana kari thira woe wonaga thira wa rume tariki nyona tae kuriganirwo na we ta wekiriganirwo keinge muno ukariganura ndi uri ciana by the way even ungirona even the animal kingdom ri nguku yarikia wire kehera wathie ng'ombe yarikia kehera tigaro mundu ona tutire ngurani rende mutinene oguo no harota ngenda kuruma mundu no ni ma yes riu ngai ne kurathimite na twana twana ndina tu tuingi okay riu ni gucoka wone the love of your life of course yes tondu ngai ni mwihokeku no ciakire the love no haria gokire maundu makire it was not meant to be na tutimutuagira cira by the way tumenya ni muriganagirwo riu ri oro bothe ni wariganirwo ni ariganirwo na ngaru na nginya nawe ukiriganirwo niwe ungiriganirwo na ni tondu wa kuriganirwo ku nake ngai ni arathima mundu ungiriganirwo ni undu ngai ni akurathima ona tariria riri kwina iritu maratwirorera kana ringi mutumia ni athire agikora thiini wa relationship na mundu ucio akimutigira mwana aturaga na grudges na we ndaigua wa move on wahotire atia ku move on ku ndigira mundu ni hahuthu ya iringanaga na uria we ureyoya ukienda kwiyohania muturire waku na mundu wa move on ni muturire waku urarugamia tondu we ni amuvire on na nduri undu ungimugiririria eke no we ni urarugamia maundu maku ni undu wake ingira mundu atiriri hoya ngai akuhe ngoro ya kuriganirwo toguo nake akuriganirwo tondu gutiri mundu ngikoe kuririkana na ndara kuhurira yani mutiri hamwe so mundu ni move on hoya ngai no move on ngai ne coka karehe kindu kingi ona ndugitikagia ta makareke ngure ni ona no ugie na mundu ciana ithano na tiwe mugaturania yes ona ciana ithano ni ukugia na mundu na tiwe mugaturania ona hena mundu ndekire rugano rungira ati gatiriri you meet the love of your life when you already married somewhere ni ndina murata wakwa acemanirie na uguo by the way ni muhiku no ekihiko-ini niguo acemanirie na mundu uria we endire muno na mundu uria wamwendire muno akimu appreciate maundu maria muthuri wake amuonagia gwathire atia kau gastori ni kega gwathire atia atiriri ni ndamenya na igwa rugano ruru ni akumenya patanda kwa mugweteritwo muthuri wake ri aturaga emurwaru mundu uturite emurwaru riu ri the first wife the first husband nda muthuri wa ciana ciake
atura mũrwaru mutumia uyu agatura arugamite nake muno tondu muthuru waku angirwara ti atumia aingi matiganagiria athuri akarugama nake wega no thairia mutumia muthuri ahonari esawari akariganirwo maundu agithi kuria hiki angi akariganirwo ona no aguthi kuria hiki no ni arainuka o kuriganirwo kuria gwitu akariganirwo ati no mundu no araona maundu mau areka atia areka riu mutumia uyu akigeragia kuhoria stress ri ni akorire arashiana na mundu ungi akamwira imagine ngeragira maya na maya kihiko-ini giakwa nake muthuri uyu akimuiguira thari akionanga mutumia uyu timo uyu ari na mutumia uyu marani nake nake ari na mutumia o wa mugiaga ari na mutumia riu kwanza tiga uguo yake yari kapo nini family yake yari nini muthuri ena miaka mingi no hindi arakoretwo hikania koguo family yake ti nene no mutumia family yake ni nene tondu ciana ciake ni nene gugikira cioyo no reke ngwire ni andu acio ni marahikaniri na turamacainira uhiki wao maikarite hinda igana kumahikania rumena 3 years na they are happily married very happy riu ri agitigana no uyu ngi agitigana magioka makinyitana uyu agitigana uyu riri arerwo riri tuge for example ni ngioka gukuhe mathina makwa na ninga kuhe magwakwa ukahe magwaku no tukambia kuiguanira tha no hau kuiguanira tha ri ni athuri ni oge muno muthuri ndamba gukwira make ambaga kureka akumenye agacoka riu nake akamenya rugo kwa attack na turia onago ndukuhota kurega riu nona ni aramenya uria arenda riu mutumia nake rirwo maya ni muthuri ri makiguanira tha kuiguanira tha hau ri makirana ngoro citu ni irenda kuhona na no nginya tuhone twi handu hamwe riu me hamwe na ni ahonu ngoro maicare mega aria ngira mathina make makibatiga thie na kou tigoro na mathi makahonie ngoro ciao kou kando. Have you discovered ni urikiheo gia gutara na we ni discover goguo kou mutai-ini manjetaga cancer tondu rora twende twa manjetaga cancer wa muta riu thaici ri ni tureka kuona rugano rwaku mukerie na president ya happened atia before tukinyete hau ni ndamenya twina mwana ni junior ukagutwira what happened. Okay, wathire atirire no igure gira president ni Dwayne in spirit hau wine in spirit ni yakwa ndathondekagwo ndwara na hau thutha ni hari handu athondekagwo ndwara na twari na mwana tondu gwakire weekend riu ri akikorwo ni arenda kuhakwo nake mwana Cutex. Nuna ningemwona hapana uwezi pakwa. Juu naenda shule. Juu president amesema mnarudi shule. Ati hapana. President alisema hakuna shule. Ngemwira asa president ni arugire ni kuri thukuru na ndungithondekwo ndwara kinjira asa riu na rugano ni rwacenjia president alisema hatuendi shule tunakaa nyumbani until further notice. Kio kile kile ni until further notice. Riu mwana eci until further notice riu ni gutura. Riu ni tondu ara ndirathondekwo riu ngiona ni andangire muno ngira thimu-ini yakwa ngimwikirira YouTube aigue speech ya president tondu ringi arona ta ndiramuhenia ni ciana cia riu ni njohi ni njohi ni ogi muno ngimwikirira YouTube agithikiriria akionana nima akigua president no ni aragicokera gagathira gagecokerithia no riu ndararia ni ndirona no maithori riu na ndirenda kumuhe attention tondu ndona ni arenda guthumbura na thukuru ni mano nginya cikatia cicokwe riu ndarikio ri ni tukiuma touma ri ndona ndimuigirire gakari iguru kairitu gakwa ke hau wine in spirit ni ri nake ngimugire hau iguru ngimura sasa utaki twende home mbona unalia hivi akiambigo sasa president amesema turudi shule ngihurira baba wao tondu ni twana twatwire tuna baba wao amukirie ngihurira baba wao ona ngikira speaker tondu ni ndamenya ona ndamuna yo thimu ri ndawage kuoya ararira riu ngikira no speaker ngimwira ebu ongea na nduta ona ndaugire haru mwana president amesema tunarudi shule ate Fafona yake kule yale ndaiguaga. Kama tunasema nini mama? President amesema tunarudi shule. Ndio ni maita matatu giona ndaraigua gitini ya thimo. Gemwira wacha tukupigie tena. Gemwira unasikia dada amesema president anafanya nini? Amesema nini? Watoto warudi shule. Leo kuma na giana hau. Ngekesave ka video nini ndikaga. No arekondete ka video. Nio kairetu gakwa ka recorda gitini. Kugu ka video kau wina ko. Na ni gutunengera tugekire haha. Duta is very sad. Why? Talk to her. Hello.
Ongea vizuri, ongea vizuri. Ati? Ruto amesema tunarudisha Ngoja apige tena. Riu ri kirito hani ka record video na kene mama kutondo aralikuwa ndaumana mwana akiriraga niki riu kuigwa ati shule zina watoto wanarudi shule na kenda iguite kimera yes watoto wanarudi shule kimera hiyo video nione oire maita meri tondu niyo yo ndamira wacha nikupigie na riu yo da after ndahura riu ndarora ka video kau ri ngaiguira mwana wakwa tharonga ndio ndaigeka thukuru no nginya kiatia no nginya anaweza kuja tu hapa si ndio kama umwambia kuja hapa tusalimia anaitwa nani Tinsiri Duta. Kuja Nduta. Duta kuja. Sasa Duta. Uko aje? No narageithania wega. Unaitwa nani? Tinsiri Duta. Nani? Tinsiri Duta Mary. Ndio nili agifatithia. Atirathi ate okay uko class gani? 4. Class 4. Hiyo ni miaka. Era kairitu kangidoragia atiriri ndi kanini kuri we kanini kanja ati mimi niko form 4 Uko class 4? Uko class 4? Ah good uko kirathi kiriku PP1 PP1 riu ri ka video mukirekodi tukirekodi ka video nijikaga TikTok ndio kana wonete mama Tinsiri ngiuga kendeka post ye nyonekana kwena sana ingi cirarira thau ta Nduta ni undu wa thukuru tondu ndaiguire uguo Nduta arakara ri lazima kuna watoto hebu tumuulize Nduta kwa nini huku unataka kurudi shule ulikuwa kwa nini huku unataka kwenda shule ulikuwa tu wewe hufiri kurundi si ndio okay kai mathaka muno na ciana iringi ugito na gutire ciana gutiko ciana nyingi igwo cia guthaka gwiciria no kaundu kauga ihinda ria president ni auga no ciana ni president auga ni auga tutigathi nyingi ni auga tuthi na no indahania time nene kari tuthiko ni ihenya gwiciria Nduta ndari prepare na ni akigwite until further notice ulikuwa unafikiria hamtarudi si ndio Riu ri wekira wagekira TikTok guguthia atia ndambire gwikira status thimo-ini ngeuria njikire TikTok gacoka ngauga andu mekwandika mauge mwana uyu ndendete thukuru njigue uru giciko ngiuga ca reke njikire ni undu wa mundu uria wina mwana nake urarira one to wake urarira niguo nikio ndekirire ni na ngikira no na kwari kaho-ini ngeinuka by the way utanathie muno ri ni ona ithu tutiendaga guthoma hindi ya giathomagwo ni ura ndari gukorwo na yaregete guka season itu rekere ithu tutienda batara kio tiga ya ni maramenya niki marenda gugatuika riu ri ugigikira TikTok na status ngikira TikTok na status niyo na ngithie nginuka riu ndia ina mwiritu wa wira riu niguo githi gucugurikira kuruga ki ngirora video tukui ithiete onetwo kuonwo we message cihano ithiete guthi no ndathoma message ri cikanjira uria itekwendaga tondu message cirakwira mtoto mbadilishe shule maybe thukuru iyo ndari comfortable nayo yani no ona comment by the way niguo ciugaga sejia mwana to she is not excited to go back to school to that school maybe mwarimu wake ni aramuhara ni thini wakwa ni njui horo wa mwana na thukuru tondu twariho nginya ndathoma ndaragukirenda gutua tatari athoma katayo horo ona tungiramuri aikorwo wewe hau go no wariki thuku nginya ngathiti nduthomaga ri nginya bibilia nduoyaga ri ni uyu riu nie ri nie ngikiuga ndigutindania na message icio ugakiona kuri ona ingi irauga ni until further notice yani ni Kenyans ni moirio horo ucio na njira ndito muno no niciritie kabiru kambia gutrend kambia TikTok na status TikTok okay status ni timono ta TikTok ni kuwa maundu mothe mambiriirie silale Nduta ni kuwa maundu mothe mambiriirie riu ri ni Saturday riu tuma Saturday ni go drop post video twari Friday da post Friday utuku riu Saturday rucini ri Nduta no nginyaga kiamburwo njuiri na tini ngumutwara ni baba wako mutwara na nie ndigwo nyumba
ngitheratheria baba wanyu ucio ni mwega ucio atwara mwana kamburu ndu akire bata wa guikara kimundu kiria kingi nĩ ndona gata ndina bata no ndiarĩ ndwari na bata riu koguo anja ciaku itiarĩ hau nĩ ndona ata ciĩ hau no ciarĩ hau riu agitwara mwana kamburu na ngĩtigwo muciĩ gwitũ nĩ kũrĩ gathĩna ka network kidogo riu hara ndaigire thimũ rĩ hatiarĩ na network na Saturday hatiarĩ na network no video thire tuhomirie tondu ndenda gucokeria comment ni ndenda gucokia ona we no atuke excited muno ngiuga reke njige thimu riu ndute wira like 2 hours uguo baba wakihura na thimu ya nyumba akinjuria kari ki uhoririe thimu no tara acha gukanyanga baba tara no itume uhorie thimu kwanza wira maundu marakugia tara nĩ gũtũma biure tara no itume leo ni kama memes karadia TikTok wakiga we ni Okash kwa nini uko na jina kama ya umekaona ni diwana tara yanagutegeria ni atumite njikare mteja ando ushikwe na morini ulale ende ulale ni sawa gusia ni munogu ndio wa sukuru mimi nimemaliza hebu kuja kidogo ndio uende ulienda kuona president ulimsalimia usiongee ulimwambia aje kuja hapa uniambie narudi shule ulisikia vizuri kukutana na president unajua kama sisi hatujaiona president hatujai msalimia hapa tu ni wewe umesalimia president hiyo ilikuwa kitu mzuri haukufurahi nilifurahi na ukambabika vizuri ni sawa enda tu sasa nikia kali relax riu twarikie na Okash na tara naki ni atumite horie thimu ukihorwo na thimu ya nyumba ngeno nikio horirie thimu nona ndiamuhithire ngemura ai nayo tara agetheka akijira nayo ohoririe thimu na ni urethwo ni Sakaja kimuria ati Sakaja niki akaja sini video repost ya mtoto ni waruiro maragia githweri aruiro batiaragia giko akijira nije hiyo video ulieka ngemwira kwani iko na shida akijira hapana hebu nikutumie namba ya PA wake najua atakupigia sasa wewe washa simu ngihikia thimu na tara andu tara ona no ni nimekugeragia matinge makia riu no urajana ndirethwo ni Sakaja na wewe ndartara ukira ndurangirigire na ndira matambura ri giakia na ni makihurira ucio uria PA wa Sakaja akijira una habari mama Tintiri mzuri naitwa introduce akijira Sakaja nataka kuongea na wewe ongea address ile ungemwambia mpatie simu eko ihoria ndio Sakaja hapa leo kirwa ngoja akupigie sorry kwero huo maundu mothe makirugama nyumba iyo unaona ni serious riu tuikare thi twete weterera thimbo ya munene gukurugagwo riu nginya kuria gutari network ri ugathama reke ngwire president anakupigia saa hizi namtumia namba yako ukupatia yake ndio ushike nitashika tu sasa hakuna simu sishiki unajua ukishika mingi simu yako itakuwa busy itakuwa busy nitumie yake ni simu Bakaja anaweza tumia State House. Let me send you right now. Mimi ithuothe twi u ndeka itari hanene Sakaja akihura kijira mama Tintiri akijira ni Sakaja kimuria ule wa Nairobi nginya ndireona atiriri Nairobi na nani gwa andu magiria maundu na Sakaja niguo cie nyingiri ni mundu wa jajeria thauti fio athime kamuria Sakaja wa Nairobi akijira niwe agikijira ni ndirethwo ni president ona ndambire kunjira ni president ajira ndutako wapi ngimwira atwarirwo saluni ni baba wao akijira unajua mnahitajika State House kimuria ti State House kijira kijuria mweko kimutarire ndona taroka
aratiria thimu thikie bibi ngimutariria wega ngimwirira nginya akon ukuingira gacira kana uingire hana na guthikiriirie wega biu ndina video ni ngukune President alisema aletwe amexplainie kwa nini she needs to go to school. Sijui ndo nimrecord. Ni alirekodiwa na sister yake, ni mimi nilikuwa na yeye. Mnakaa wapi? Tunaishi bypass. Bypass. Ruiru. Bypass. Ruiru bypass hapo. Pande ya Kiambu na Nairobi. Pande ya sasa inaitwa aje? Hii ya Kamaki sina julikana na nyama. Hapo ni kwako. Hapa ni kwako. Kwako ni chini, wewe uko chini kidogo. Nairobi gate kushuka hivyo, hiyo ndio Nairobi. Sisi tuko kwa Matangi. Okay. So are you willing to see him? Very. Hata nimwambie. Okay, asante, nimeshukuru sana. Thank you so much. Okay, be blessed. Umepigiwa na mtu mwingine? Nimepigiwa na PA wako. Okay. Ndio akaniambia, nikamwambia ukinipigia nitashika tu. Okay. Na sasa tuko home. Tuko kwa nyumba, hata tuko tunafanya usafi. Sawa. Let me ask you nikwambie. Okay. Akajira uko sini Nairobi gamwira hasa goko ni kwa wa Matangi. Ajira uko ni kwangu. Gamwira pana uko ni kwa wa Matangi dire ndore. Kimutariria akenjira ngoja naongea na president alafu nikupigie. Riu kwanja ugo ni ndeigure ndongerera kiro. Ni akwira riri, ni akwira niki kiratuma wethwo. Ati ni tondu wa Nduta, ni explain ira wega by the way. Akenjira atiriri, president anataka kuongea na Tinsiri explainie kwa nini anafaa kwenda shule. By the way ni ajire wega na githweri undu itangiriganiro. Ati explainie kwa nini anafaa kwenda shule. Nimura ni sawa. Mutafuta turuka video gakugoyo ni gatrendire. Gatrendire muno. Ikimwira ni sawa, anakuja na ni mafafo wake hiyo nake. Onake ari ukio. Rakere igure kiundu kiu rake kia butegeria. Ona mwana ndahirwo riu mundu mothe ni igwa ni maruga nginya saruni. Ngerio ni ihoririo. Onake tukiuga tu uguo kuria ni uroka arinja. Ni akinyia mwana. Sakaja kihura oringi. Akinjira ni nguhuriro ni president. Niguo marie na Nduta explainire tundu twethetwo muthenya mugima ta imagine tara ni ajigiarite state tara ndio ya gwikite uguo ni ajikite tundu ni ndakia thimu message iria ndakori cia kuhurirwo inbox ya TikTok no nginya accept niguo Facebook, yani kila handu tundu majethaga na kundu guothe ndireita mama Tinsiri riu ni makaingira inbox makanjira share number alafu no igwa ndora maragwetha ni andu ona, yani ona ndu ngithura kukorwo na namba ciao thimo-ine tu orogo ndurahurwo kabionaga o message tu ikarage hau ndeigirwo ndu ucio andakaria ndeigirwo nginya thimu ngohoretie niki no gikiuga maundu ma Ngai na muri ihinda ria muri akinya ni ria kinya akigikirwo ngihuriro Sakaja nigwa ni anjira ni ngahuriro ni nguhuriro ni president jeterere akinjira ndukage kuoya thimu ngimira riu gutire thimu ita ya tara cio ri bahure ya cio no yegera ku nginya gutire thimu itaroya akinjira kiandumirire namba iyo njikare nayo ya president njikare nayo just in case the message ngihurirwo no woe agicoka ndiurie ciririe ndatumire riu nie ri Saturday ni yathira twetereire thimu gutiahurwo muthenya ucio iko tutiahurirwo Saturday irio ri muguthie kuruga ni tukuruga no no gutiri uraria turambia kuruga tukai twirire mundu wa ndiru kae mundu wa gikoro ndirie oro ucio kwanja maicariria kiraka ndakarira kaja mama nakwambianga historia ya kushinda ukiambiana ona sasa kama na wewe horera adramu na horera uri othi ndirona ngatithe wanga ni thukirie maundu no Ngai ni mwega gugithia hoini ndeni citumbia kihurira kije hai mama Tinsiri ru naki ucio githungu andu akwaririe gikuyu ndakigwire ni ateta tondu ndaigwire mama Tinsiri
ngivenya ni nie no ria kururirie muno ni aruririe we akururia ni aruririe riu ngikimwira yes tondu ndamenyire ndanahura nume no ndetoire ku ni ati mama tinzi koguo thimu yo ni yakwa angikijira tondu tukoyo rucio tugathie gwa president rucio Sunday we sionire toro ni mugukoma kai mugaga thuri matiri excitement ndio wakwa ndakomire ndekuona toro akagabadi ndakomire ndakomire ndia gwika undu ka ndekubakwa yani ako magakajira gutiraki na ne mona ni ndethukia ngona gutirakia nginya tukambia kuga riu utuku ni munene muthenya ukanyia tukambia kuona riu niguo gutiratuka gutirakia Sunday gugike no nginya rukanitha mutingi buragithie ngithie ngoro thimu we silent aya sa ndungithie Jesu te burathi gwethe guku na ile mathani nini we ni ngwendete na ni nguhoyaga umuthi njitekeria tu finally ni gwakire gugigikia Sunday riu gutire guthi kanitha riu ni gukira kwambia kwihariria ni mwiri twathaire mukuyo no riu ndienda nyingi nganyoneta tumutiganiirie riu ngira my son na my daughter inyuthi kanitha ndaga kiyo ni guturugamirire tweterere munene tukihugirwo we o magigithie riu ona me kanitha maraikara makajira urikujiwa ndake yadi mo state house tumenya de nyumba kwa jisuge icio ni ciragotuma woneka tondu icio tete gukinyanira no riu ri kindu tha igirire kindu tha ithatu guo makiuma mathikanithari ndahurirwo thimu uyu mundu akiji introduce akijira arenda guka gutwika interview ngimuria wewe yo akijira ni wa KBC ngimwira he 10 minutes guhe feedback tondu ndienda guthukia ni ura imagine no interview connection with area ni ndiraciriria no gacoka ngona atiriri kana ni ndu uguo mwana aratrendire nao ni marenda guka kumenya niki mwana aratanathie ki arareka kaguthie kimwene keja bede sirie ngimana kiko weciria kuhura riu thimu riu ngimana he ndagika 10 go confirm ukuhurira u ngihurira itumbi tondu ndamenyire KBC somehow ni connected na ni nyamu ya thirikari ngimuhurira ngimura kuna mundu rajira tuketwe interview is it okay akijira ni sawa na ni KBC akijira ni sawa we thie wike interview ni mundu ona ithamuhurire thimu ri akikate akihurira ringi akijira 10 minutes ni cithirire ngimura ni sawa renda tuke ku interview akijira fatie gugwikira interview kuri yori hai ngimuria gwakwa ni ngire nyumba akijira iko niko fatie guka gwika atia gugwikira interview ngimwira ngitukio tukioranie riu nyumba riu tuguka gwikira interview haru nginya tugiseti handu nyumba haraganio kiuguo riu niki ni gutumana tuindo guthondeka riu tugwikira haho haya nginya ugaikara wega kamuna riu nuranyana wega ngimuikiria pini riu nitwaceta studio ngimuikiria pini ndagika ona ciathirire ta 10 kindu 15 minutes uguo akihurira ringi akijira niko hapa kwa gate hey ngirigo kwa gate ngirigo pini ino nayo kirarehe mundu nginya yuga magiro nini ndauga ni aingi icirego kiigwa kiibiciro rangi ugeciandikira uri kiuga gakurugamio hau karori ka tumero kijana ndio wakijana okay ona mageirwo tumero Wona ta nyumba yaku ya tuka studio KBC ni manjira kuria ndirora ndira mena indo nyingi riu marenda nyumba ndu stangigio tondu tingigithie mikawa ni ukugura tuindo gututambaya na kiugo gutseta ndunjuria juice ndagurite mithemba igana toto juice waratugirie metha-ini ni ndamenyagira nyumba ni mbera hindi yo wararuta mbeca cia tara andu racicokia riu thimu mathe taikia ngirio riu faster ndina ageni riu ni kuma faster ngigikura tindo tondu ni ndreciria ni andu aingi kuringana na ora ndakirwo KBC ndagika tayo mundu ukirio mwe aingira ri no na riu nda okay wika by the way ndio mundu hari ari ni ndamakire tondu aingira ndamurire kwani uko peke yako akijira umetuambilia hiyo njio umetuambilia
nĩ njũru ngari yaremwo nĩ kũingĩra na nĩma nĩ yarĩmĩtwo ngari nĩ yaremwo nĩ kũingĩra mathiũrũrũka nĩ ndauga njũke menyage nĩko ngĩmwĩra ĩkogwo ĩthiĩ na maisana akuonie njĩra kĩnjĩra aca I will find my way ngĩkĩmwĩra nĩ sawa atanauma mũrango-inĩ akĩnjĩra mdosi anataka kuongea na wewe ngĩmũria mdosi wa KBC ngĩmũria mdosi mgani akĩnjĩra mdosi wetu rĩu ngĩkiuga mdosi wa KBC nĩ arenda kwaria nani ngĩambia kwĩona coro ngĩgona nĩ ngoete ndeto icio ĩyo nĩ coro ana agĩthiĩ rĩ ngĩikara aya nĩ mathiĩ kanitha rĩu ni ndatigwo na mwana tu nyũmba ngĩona nĩ rĩu ndikumweterera baba wa weko nĩ athiĩ onake kanitha we rĩu ndagĩthiĩ ndakiumĩra Rũirũ okay bro ti ũguo we ti interested part ya gũthi kũrĩa aca we ndangĩhota gwĩka atĩ interview ũguo ndangĩhota we ndarenda gũthi kũrĩa mũrathi kũrĩa State House rĩu nĩ twaikara nĩguoka mũndũ wa interview nĩ arona ndĩna time ĩyo ya gwĩka interview rĩu agĩamba gũthiĩ akĩnjĩra nĩ atwarĩkia interview rĩ nĩ agũka ndĩmwĩre twaikara ngĩona andũ amatiroka arabu ndũkĩrona wetereire andũ wĩiguaga ũkĩamba mbĩko marĩ ikinya rĩ ngĩona time ĩyo nĩ yathiĩ ngĩmũhũrĩra karĩa ga kũmũtiisa mimi sasa nataka kutoka nataka kutoka niaje nataka kutoka itakuaje akijira hakuna shida unaweza toka alafu ngĩmwĩra wewe ukitaka kukuja utaniambia akijira sawa ndarakwĩra anjĩra ona amũtice nĩ ndĩrenda kuma ndekwaria anjĩra nĩ ngiuma ngĩthi wĩra-inĩ rĩu na tondũ ndathiĩ wĩra-inĩ nĩ ndiuma nyume nĩ tiguo ngwendaga no rĩu nĩ akiuga nĩ sawa ngĩrigwo ngũgĩtinda nyũmba ona niĩ nĩ ngĩkinya wĩra-inĩ ngĩhurũka ta ndagĩka 5 minutes ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Dennis Itumbi rĩngĩ akijana mama Tinsiri kwani umetoka ngimwambia nimetoka lakini nimepigia huyo jamaa nimemwambia nimetoka atanipigia wakianza kukuja akijera hapana wewe rudi ni kamera zilikuwa zinawasumbua na ndio zinatoka State House zinakuja tajira wigwete uguo tawitu ni ate kamera kimeta nĩ ũkũhinga wĩra kũhinga kana gũcokia ngari reverse na ndicokagia ona ndiye mũndũ nderirie ndorere na rĩrĩa rĩngĩ ũrĩkũrorerwo hebu angalia hiyo side na huku kuko sawa niĩ ndamĩcokirie ndekorire hakwa na mwana rĩu nĩ mwana fasta kana rĩu ona rĩu Tinsiri nĩ atuĩkire favorite rĩu driver rĩu nĩ favorite kana tũgĩkinya nyũmba gũkinya hau nyũmba-rĩ nĩguo tũrĩ ona Tinsiri ngĩhũrĩra kairĩtu kangĩ ngĩkera ebu kuja tukutane kwa nyumba tondũ rĩu ndĩrona tũrĩ o erĩ na nĩ wakiuga kũrĩa kamera irauma rĩu ngĩkĩona ũndũ nĩ mũnene ngĩta kairĩtu kangĩ goke hau kanjikaria kamaindota ngĩkahũrĩra goke tũikare nako handũ ha ngoro David gagĩũka rĩu ngĩthi kũingĩra ngĩkora mũndũ ũcio nyingĩ hau mũrango-inĩ rĩngĩ ai nĩ expect ngore ngari iria cia KBC na mĩtũrirũ nowe ndĩrakora nowe rĩngĩ mũndũ o ũrĩa ngĩmũria kwani wako akijira wanafika ngĩkĩmwĩra nĩ sawa tũgĩkĩingĩra rĩu nĩ ndĩkĩmũhe indo ici nona indo nĩ ngũkĩgũrĩte nĩ maroka ingĩ ngĩmwĩkĩra ka juice Tinsiri kamũira mũrangie hau ciũria rĩu nani ngĩthi ngĩikara thĩ ndĩikara handũ hena network tondũ no ndĩra expect kũhũrĩrwo na gwaku nĩ ũgĩkũĩ na ndĩkũĩ rĩu haha kamũico-inĩ nake ngamũiga harĩa hatarĩ network thimũ yake ndĩramakia rĩa gwetha andũ yaku nĩyo ĩna bata ndamwĩra kapa aikara harĩa hatarĩ network ĩci ingĩingĩra yakwa ĩingĩre na yake nona ndĩrenda kũnegenere rĩu-rĩ kĩrĩa akĩnjĩra tukiambia kwaragia ũrĩa andũ makĩambagia kwaria mũgeni Tinsiri anasoma wapi ke ugu akĩnjĩra kuna simu inapigwa hapa rĩu yake ngarigo ngai wenda Angelina thimũ yake yakwa yahũrwo rĩu no ngoro-inĩ kanjĩra hau arĩ hatirĩ network hau arĩ hatirĩ network ngwĩciria nga yake ĩkĩhũrwo ĩkĩrega kũingĩra akĩnjĩra kuna simu unapigiwa hapo maana nĩ mangĩrorwo kiona president akĩhũrĩra wamenyire ate nĩwe tondũ ndahetwo namba nĩ ndamũcĩvĩte okay niĩ ngĩrora ũũ ngĩona ma nĩwe
Nĩ ndambire kũmĩiga ũguo akĩnjĩra pana chukua rĩu ũyũ aikarĩte haha hanani hau gakona-inĩ harĩa hena network akĩnjĩra weka speaker nĩ tini ndirekondire ngaria na president asa nĩ ũcio tondũ ũcio nĩguo wĩra wake ũcio wĩra wake warĩ ũcio ona thaa icio ciothe agĩthiũrũrũkia arĩ oke nĩ gwĩke ũguo ngaria na president. Okay. Can I speak to Mama Tinsley? Yes, this is Mama Tinsley. Habari yako ma'am? Mzuri sana, Your Excellency. Happy Mother's Day. Thank you so much. Thank you so much. Mimi naitwa William Ruto. Okay. Nimesikia sauti. Uko salama? Niko salama, nashukuru. Haya, asante sana. Okay. Na mimi nimefurahi sana nimekutafuta. Nimenitafuta niliambiwa kuanzia juzi. Kwa sababu niliona kuna mrembo mwingine hapo. Amelalamika sana juu ya mambo ya shule. Nikaona nitafute. Nijaribu ku-explain. Ni sababu gani sasa lazima turudi shule? Ni kweli kabisa, itatusaidia. Kwa sababu nilikuwa naona ameleta shida sana. Alileta shida sana. Na alikuwa amesikia ati shule until further notice. Alikuwa amesikia until further notice. Na president ndiye alisema until further notice. Alafu sasa inawezekana tena ifunguliwe haraka. Na ni amesema warudi. Oh my goodness. Yeah. What do you do, mom? I do business. Very good. Nimeweka wine and spirit. Very good. Yeah. Asante sana naweza kuongea na huyo mrembo Tinsley. Ndio huyu hapa, mama ongea na president. Very good. President Ruto. Yes. Hello. How are you? Fine. My name is William. And yours? Tinsley Nduta Mering. Tinsley Nduta. Yes. Oh, very good, Tinsley. Great. Have you did you go to church? No. Do you know that you're going to school tomorrow? Why? That is President Ruto. Yes, talk to President, mommy. Tinsley. I saw you complaining that about school. I didn't prepare. Ongea, mom. I didn't prepare. Oh, you didn't prepare? Yes. So when I saw you were asking why Ruto has said we go back to school, nikasema wacha nikupigie. So that I explain why you have to go to school. Why? You have to go to school, Tinsley, because it is important that every child in Kenya, the law in Kenya says every child must go to school, and every parent must take their child to school because it is the only way we can impart knowledge. You can learn new things. You can learn subjects that can help you in the future. Because just like your mother and just like me, we have gone to school so that we can do the things we are doing at the moment. I know even you want to be something in the future. Is that right? Yes. Tinsley. Yes. What do you want to be in the future? I don't know. You don't know now? Yes. Yes. So that you know what you need to do in the future, it's good to go to school. You will know how to read. You will know how to write. You will then know, you will learn mathematics, you will learn English, you will learn history, you will learn geography, you will learn many other subjects that are important for your development into the future. Do you understand, Tinsley? Yes. So, yes, I had said schools will not open until further notice, but now, because
the weathermen have told us that the rains have now subsided. So we can all now go to school. And I'm asking you tomorrow to prepare to go to school. Okay. Is that okay? Is that okay, Tinsley? Yes. Very good. So Mom is going to prepare you so that you can go to school. Do you have friends? You say you want to see me. Yes, I'm going to see you. But after you go to report to school tomorrow, I'm going to look for an opportunity so that I see you. Do you want to see me, Tinsley? Yes. Even me, I want to see you. Yeah? But you're going to go to school, is that right? Yes. Good. And you're going to tell your friends also school is tomorrow. Is that okay? Yes. And you're going to make your mother and you're going to make me and Kenya proud. Is that right? So talk. Okay. Yeah? Ongea. Sawa. Ati ulisema ati Ruto amesema nini? Tunarudi shule. Na hiyo ni mzuri, sio? Sio ni mzuri turudi shule twende tusome? Very good. Utakutana na marafiki wako kule shule? Very good. Basi alafu utatafuta nafasi unitafute, sio? Utanitafuta? Lini? Si kesho tu. Kesho. Friday, basi Friday tutakutana. Hata mimi nitapanga tuonane Friday. Sawa? Lakini urudi shule kesho, uambie your friends Ruto amesema turudi shule. Utawaambia? Utawaambia? Very good. Okay, Tinsley. Okay. Nashukuru sana Bye, Ruto President. Asante sana my dear. Wapi Mom? I'm here. Okay. Tinsley yako na miaka 4 na anaongea kabisa. Akona 4 years? Yeah, she's 4 years. Oh my goodness. Sasa nilishangaa sana wakati nimeona huyo mtoto amelia anasema anasema watoto warudi shule. Nikasema wacha nimtafute I explained to her that it is important for her to go to school. Thank you so much. Asante sana, tumeshukuru. Okay. Mungu akulinde. Sawa. Na wewe pia ungangane na biashara? Nangangana, tunajaribu. Ni vile uchumi imekuwa ngumu sana lakini tunajaribu. Hata mimi nangangana. Ni kweli. Okay, asante. Okay, Mom. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Asante. Oh, Mom. Ongea na president. Na umetulia tu hivyo. Nduta. Guy, unajua umeongea na nani wewe? President Ruto. Na uko tu hapo umerelax na chocolate yako na ice cream. Nduta ngomeirio ogo toikarite. Yo ya tukikiaria na president akijiraria na mwana nake akiaria ndigura nyanditie wega yani tukiaria we tondu tutiakire na maundu makuga tondu tiundu tugubanga Thimu yari nene muno hari we muno ndaigure ndanyiha muno by the way. It's a big one muno tondu dia expected ni ona ndayuragia atiriri ndacemania na president kumwira atia ndayuragia uguo muno kinya nguka ni ndire ndahurire thimu ngumwira atia ni kaba tuonane tugeithanie kabangire no ni tuonanire no riu thimu ahura ngumwira atia ona njugaga Ngai ni mwega na ni mekire wega uguo o matumire mundu tondu mundu ucio ni aninire guoya uguo okire hau ri ni atumire ngoro na confidence muno ona ngeria na president tondu mwena wakwa ndeciririe atiriri agukite nigu a make sure nitwaka atia twi handu hega tondu tingi thimu tu atia ukihurirwo wi thoko nigukugia ona wi fara no cause ginya accident aturoki ona ni president no wenda gupaka handu hothe uri tondu turona ni president riu akikiaria na thimu akimuhe Tinsley niguo mario na Tinsley akimura ndari prepared na thukuru niguo amuririe akimwira acoke Monday na ethe muthenya monane thigo Tinsley amuririe monane kesho agicoka ndiuni kimwana esiriria akimura pana tuonane Friday na Friday kwari Monday kwari Sunday riu kwina wiki yo yothe tugigikira twetereire
tetereire riu president ni amwe ni mukatungana nake ti thwe ndirerire mwana okay ni twaria na president ari na maundu manini muno na nie ari fata ni uyu main character no main character Tinsiri nake hando atuhendetie hakuhi atuikirie Friday no riri mwana ndari no horo we ndirona magnitude yondu we ona aradia tu yani ako tu ona thimu ya mwico igure akimura by president yani doi ni mwana ndakoragwo ima doi na ndai doi ati president taru gunie ingihota kuona thimu iyo umwire maundu igana rimwe mwana ndari ku no ni ona president akinjuria ndutaga wira uriku ni ndingiamwe ni ndiri maheni by the way ni ndingihenania ati anga ndina thina dinaria asa ni ndamurire wega ni ndutaga wira njandagia waini njigite waini unafanya nini mama mimi nafanya biashara gani nauza waini spirit akitira okay ngangana na biashara ni kweli ngemra ni vizuri tunangangana ngemra uchumi ni mbaya akijira ona ke no rangangana Kiona toringe. Kiona toringe. Ketoke ngangane. Eko president no arangana. Wage kungangana. Lazima ungangane. Anima. Agikiuga atwarikia kwaria nake heriri ndahurirwo thimu ni itumbe kejera ni kwa haina shida mtakuja Friday sasa. Tukikara leo Friday. Ni wiki yothe ni muramenya murathi gwi president. Ni ukwamba kuhurira andu tata no meni ndahurirwo ni aingira. Ndareke ngwire. Umwe ni atigeirwo video iyo. Atigeirwo. Ona tini ndarecord video. No ngimuria atirire utanitumia hiyo video akija enda kutumia. Ngikiuga reke ni maundu na to uria waugwa gwikwo. Ngikiuga ndimuhe time. Akoro ni agutuma agwika atia ni agutuma na agithi nayo aikara akihura kijama matitire ndona kueditia video na kutumia na ni kweli aka edit na kanitumia ni gugutumira na akijira post haina haijazuiwa unatuweka ku record president akijira haina shida unaweza post kai no kigwajere togo kumioto marevu ginyathu wale mlikuwa mnasema sitaenda bali hapa ni wapi gemekira ona by the way ndambire kumikira TikTok no gukiuga gukinyia hwaini he ndi ndamenyira na ndi family ingi cito itoi thimo gai thimo cingagire ngirengi nginya ndayuririe ingi gitonga koguo ni gwikikona na andu aingi manjui thimo cingagira kuingira message maraoria atia message we umeomoka wewe umeomoka kuhoywo besa kuhoywo namba gwetwo harambe ma project iri kwambete ndwo gukwamburithia ndambia nginya gau atiriri mutire kiona ndiki digest ndo gaka gago kiaria na ni hana ta inyue ndi mukenu no ndiramuhoya nginya mundu takwariirie miaka mingi Nike ngwire video ru ya president na ru niyo yakiumanirio horo ikaenda thimu ikiingiha ni ndi ndahura muthuru wakwa ta mathaa meri busy akioya thimu aratinia igika ingira ni undu ni arona ni akona ni ndi na bata kiabe aria na andu ni ora kere aracio bwera wake ni no ndo ni maramu na hindi o tuyo waririe na president ule waririe andu makimuhurira yani twahurirwo thimu nyingi muno andu ingi ni makenirie muno ni uhoro ucio ni makenire muno tondu tinsiri ni mwaria muno ru andu aya kwanza mamui mesiragia ringi aragia niki atana ru andu ingi ona maugaga niki tinsiri atana president uhoro na ni gwakona story uguo ngamena na ndekumenyaga araria na president ana tinsiri ona ndauma prepared kwaria na thimu kana kino thimu itukorire ya surprise utogakirwo heru Friday yo majikira hau ka ithafu-ini ria guthii siokagira riu hau thuriho ugukirieti thu riu reke tigo nditi ate ngukirieti already cieho tondu kwi mundu onaga tari we bamutigire no menya we nduri na say in this issue ona ingierirwo ndige muthuru wakwa nake ni ari ready ona mangierirwo kuja na baba mtoto mama baki ninge wacho tondu kugutingagirwo uguo riu mundu akimama tinsiri na kuomba ni ndwara ku kabathambagia indo message ndukana ndige madakuhoya mandukana ndige ndukana hindi no niguo ngumenya kana wi murata ona umenyere ke ngwire mundu nginya ngithi state house na andu aingi niguo wega niguo president yakenaga
kana dige guy ni reke ngwe nikio tuke confused ni na he message iwe tu ndathomire ni ngitheka ngiuma ya kaigite atia ni kazini yako ni ona ndimu we no ni bari kazini yako ni mundu wa kazini wanyu no mutiri from a distance na mutiri monana anyandikire message yake njira uambie Ruto hata kazini yako akona ukuri muru ni ndathekire yani ndathekire ndakirie ngeuria tene ona kenda ne yuria tungikorwo tuikarite ata na president ngimura kazini yako eri muru unaona si alio ni kusiniache usifanye nini ona dia soka hia nderaga mundu unajua huko siwezi kujipangia but just in case ikikiro thina ndo bali no gwaririe no gwire no ndingikwira undu ungi makiria mogo we ngoje Friday gikinya mwana ari osu Friday ni ukumenya ni uguthie ni tori gatagati ni kuma mandi ginya Thursday ni kuhurwo any phone muno ni na Itumbi ni ahuragira muno ni ahuragira by the way ndimu ikara haria hera network riu ndiikara ku ona ni riu ndigecenjire riu ni handu kinya ona tawaneneha wethi wokiaria nayo wone nginya wira waneneha wewe kinya mathe thaicio ni bazi ya kurima menye ni murari na president thaicio broti da twikaraga gutiri andu aingi no ni nyonaga landro ndoni arehetwo marua twa kuongera rent no nginya urihe ndoni arehetwo marua na warora marua mau ukona mundu utimukeni Ndio akijagia mundu akajua andu arenio machunguzaga ukiaria na president yani uguo maundu uguo riu ri Thursday ni gwakinya no arahura no riu gugikorwo ni urahura hindi yo Itumbi bethe ni muthuri ni mwega muno Itumbi poa sana anafuatilia kabisa ndagenda ufeel ni atararirikana o muthenya ni riu ni araikaraga kuhurira agakuririkania agakwira mugokona mwana goke ekirite kina okorwo ni muthenya wa thukuru mwana ndagetira thukuru ati niguo oke ona president mwana thi thukuru thiku ciake ciothe tafatuka mwana Saturday kana Sunday no mwana ndagatire ki thukuru ona ti wega na nona no wega still okay riu gugikinya Friday riu ri Itumbi ni arakwira mugathi nao yes nderirwo nie mwana na baba wao waheirwo chance ya andu atatu andu mena gibande niguo ndume andu we wina kibande na muthe wakwa na riu mwana na mwana no riu ri hena kama ndata kuga tugoete video ni ndamwirite tukiendelea nikijana ni alikuchukua video ungekimura kijeru no cio oire video koguo twathire o andu ana na ni wero specific specific riu ya mara kwandikagira message wiki ati adao riu rogate nginya mukuru wakwa ndujuri bathi gwika ukomuiguithia atia arata matikige kumakia mukuru waku no na riu kuria kiamanya mera ono irumo wako wakicio kuhoria atia ke ngwire ni handu na waikunya goka igua guoya kumwira no nima no na ndi hariguruma ngumwira ati na nima ni social wa mwana ndo arakwiraga ngai no riu ni ikira ho twathie gwa president riu nginya were akinyire mbere yanyu nginya riu arakwira no na twakinya kuu undu ucio kaigua ndungi riu uretigia tukinyokiraga handu gambi gwitikia na me no we ndiramenya ndagathie ni uramenya ni waheyo ni reke ngura no gutie kundu gathie utuku ucio ndaheirwo andu ri kayo ona no mathecirio uhoro wa mathi kiona ciama ciake Todo me hato thimo uhuragirwo ni mundu ukaigwa ni mocie kiama akora uraugire turathie no kigo ni bakira ku thutha kiu ni kiama no nginya mekire wira turakinya ku ni wa ni Saturday ni ona day wira by the way huriro thimo Friday ni yakinya riu ni ndamenya ndingithie Friday ni ona ndari prepared tondu ni ndona president ndagiuga mwana atire thukuru athiambia mone ndagitikira so ni ngimenya ni Saturday kana Sunday Friday ni yakinya no Itumbi angani athiaga gwicira gwe kundu athiaga akinjira ninga huriro na nyandikire message kuna mundu ukahurira
tukona president Sunday after church. Okay. No nderirwo Saturday riu. Friday yathiririo guo, riu nderirwo. No weritwo andu ara muguthi nao. No breakire news ya guti kundu barathie. Bia mbere ndambire kuigua guoya. Ngiona atiriri reke mahota gucenjia. Na moyo rathie Friday. Moyo rathie Friday. Ngiona mahota gucenjia iringi makiuge tuongerere mundu ungi mutwikire hau mathi. Ungiongerie mathi. Muno makiria tondu ndawayaga nkongo. Riu ri. Sa Friday yothe ni yatinda ona ndatinda ndi busy tondu ndirari prepared no hinya tuthie Friday. Saturday ri ukiuga ukinyaga 6 ngihurirwo thimu ngiroro ucio mumenye ni mugoka na mugoka uyu ni unge nyingi na ahurira ajira uguo na akwira maritwa maria magathie na thaa 6:30 twakorwo hau na kinjitia maritwa ni muthe ni ukene list ri muthe ona ndainuka tene uguo ndariga kuranyitanwo kai kuranyitanwo kuu barabara ndaikirio ka message ri ni ndamuikirio nake ni no nginya ukimuikiria hari barabario nake ndagagicererwo okire tene muno ndamukorire nyumba utari wa happen ndamukorire atwe ajetereire ati ni rucio ngikibona ni rucio hindi yakora gida gitio ndona ndungiguthukira ugikiuga ritwa riake riehere ikiona gutire kuhitania kana gucokaniria ikiona ikiuga kurario githeri thiko icio ciothe ndakiuga ndekuria mbembe nicio araria hindi ndio uigaga wiki iyo wiki yo ndathamaka ora tama nginya no tutumane mamura tandeheri hau mai ratahe kana president ni ndaugaga kaitange ngihairwo wiki ingi karauga kaiga tukamura next month nigetha wiki ukorwo wina kauja bara fulani ingia postagi ndi Mombatha tugetwo state house ya Mombatha ni hona ndangifika reke itwaruruke twaharuruka riu ri ni Saturday riu ni ndahurirwo thimu ciana ici ingi ni kuigwa uru ati guthie acha mamenyaga atiriri tio maracaina ni mamenyaga tio maracaina riu Sunday yakinya rucini ri ona ndiathire kanitha no nduta ni athire kanitha tondu ndi imagine nduta thiorio nyingi ni president auge ndanathi kanitha ingeleta picha poa nduta gitwaro kanitha ndi yaikara uguo nginya ni ndamandikire message ngemwira ni mwahotha umai riu kanitha utirabatara undu ungi tokeni sasa hiyo church imekaa sana na gikio tondu tuhaitwo thaa 6:30 na twaroraga tukona atiriri president mundu agukuhe appointment umuige ogo ni thaa 6:30 nukugukora na mucemanio ungi reke ngikwira na tutiahurire contact person yani mundu uyu watuhuragira tutiamuhurire ati twinjira ati acenjie ringi thaa 5 mukiuma tuna ithara nuthu na rigukinya haha state house na barabara cia Nairobi gutire jam Sunday kidogo 30 minutes tulikuwa tuko hapo kutulia kidogo saa 6 ikagonga tegemuhurira mwiko hindi yo egete ni state house kenge kwereru hau ndaho ndugara thake thalitha yakinya ri no nginya magioke makiuria gate ya mbere tukirio mnaenda tukatwenda kuona tukona appointment na president ukona kurora no agikihingura ari na ngari ira yagiuka akihingura akiuga tukikinya tweru simameni hapo tukirugama ugiagioka habari yako mzuri ati mmesema bado mzee urete ugo gashati fadhi no gatemegi muthigari mundu wa kanitha arugameta nini tumekuja kuona mzee tuko na appointment na president ai usiagathi ngiagioka kwa jasi usiokire akiwa nimesikia mnanitafuta tukimana hapana tuko na appointment na president nani amewatuma huku nduto kimena ni kuna mtoto tunamleta ndio aikorokire kesi cia kiona mwana thutha akiuga si mungesema ni huyu kumbe ni ona video ni ya kimakinyirite
Agetwira sasa amkuwa mmebukiwa, ngojeni mbukiwe, pigia huyo umwambie mko kwa gate ngimuhurira. Akithi kunjira hata ni kama mtakuja saa 8 mara tuwe gate-ini. Twiguku Akiwa haya mshafika ngoja mbuingishwe. Na no Ngai we reke ngwira ona gukorwo tukinyite mathaa macio tugikiingirio thiini ku thiini riu tukiingira ni kundu kwega wena ni kundu uraingira ona ngiurio kiria uhetukire ndui tondu nona hakiri ciaku mwiri maundu mothe we urorio ngikinyite we ndi uharirie ga speech uria kuga kana ugite wacha nikiguthio uria kuri thi ndiri undu ndaharirie ni njui ndiuima ati undu ndagwete ati uria ugaga ndina mundu maingi makumwira ndiri undu ndabangite wa kwira president ono moguo ndiri tondu ni ndamenyaga tinie ni mwana riu ni ndeyuragia riu ri ngubanga maundu na tinie ringi reke tu tuthie uria kuga ni sawa ni we na niwe uwi niki na ningi ni akwite arang'ang'ana riu mundu arang'ang'ana na nawe ni araiguire no urang'ang'ana ni sawa tugigikinya tugikiingira tukikora kundu kwega we tukireterera hau meeting riu kunu kiwe security ku ti muthako tukiheo juice nyingi kiheo sai ni ndio nakio cia meneire ki waheirwo sai ni akinjira mam kachai gikimura enda kunywa ndungia Magindu tara baba na Morinu mangiheo ka juice kinywa aria ni maramenya aria ngiri maramenya ni murathie Sunday mathi ni ukumwira ni Sunday riu ndimeri ndamwira ndingiti-ini ndamwira ni odi State House ni ndathi State House tondu guku no ukire na andu aria wiritwo ndingiuka na ndoga oro cio ni awoire no ritu ndawoire no ritu tondu nake riu ni agikibisha na president ndo waiguire kuringana uria acokia ajiri agikorwo ni maugite ona ambire ona ake kumaka akirigwo Ngai kumbe gutithiagwo uria tureciragia alright ngimana guku mundu agiuka ni no nginya wirwo andu aria gukana ugukana ona ndingiuka mundu iterito tondu no makirigwo ndi mundu wa muthemba uriku nona agikinjira ni sawa all the best sawa tugikiingira wanywa gacai hindi na kanina uguo president agiuka riu ni kunene uramonera oku tutiari aingi by the way gutiari na andu angi no ithuĩ tu twari ageni gutiari na mugeni ona ungi ona mwana I think mucemanio ciari ari online tondu gutiari mundu ngi na riu mundu uyu watutwarite uyu I think ni wa uko tu bado na riu security gutiari na andu angi akirora wona akiona nduta akiuga aya mrembo wangu amefika riu agithiururuka uguo riu nwakiona okay hiyo president akiuga thiuruke uguo nitwamukorete tugithi tukirwo tumugeithie agitwira nilikuwa nimesema mpikiwe tukule agiserve tugiserve mukurugirwo ni twakorire turugeirwo muno taki mwana itu ni nyendete sabasi muno na ndacikorire kogo ndio yari nene manyama matwi kila kitu mukuria nake hau twakirire methe muoguo kwa dining ni uramuona ni wi uria muroranite uguo twaringanite uguo wega fio yani irio ciarugetwo nyingi tondu anga ni mamenyete tutiroka andu aingi na list ni mukiheanire ni tukiheanite koguo aserve gisavira nduta baba na Maureen tugithie andu acio ru mendaga gututwara handu hage turiri akiuga pana tunakaa hapa riu tugiikara methe mwe ona ino ni haha inyu mwenda kweherio hau twendaga kweherio ke Ngai abo hake maguta Ngai nake nu kiria ni muraria ni kwanza ati githungu githweri wega muno mwana ni concentrate na mwana riu agikwira akaria ni aragia na mwana ndete ndonia ni ndete ciana muno riu akamwira athome atige gwitigira guthie thukuru riu ona agatheka muno akamuria ni juni ni sema father notice nikaifanya karibu riu akamimake joke agatheka and you enjoyed every moment ilikuwa yani kwe maundu ngihoya macokerwa riu muikarite uguo ri muikari hinda rigana atia mukiria tondu twarikia kuria twathire na mbere na kwaria muikarire oro hau tuikarire oro hau agicoka ndu agigitwira atuhurithie tour ku we mwenyewe agitwira kuna kwingine uguo agitutwara we mwenyewe we mwenyewe mumanite ugura gathe gaku wega biu
Wega biũ nginya kũndũ kũngĩ twathire ũkona kũkũnũrete. Yani niona ndimenya kũrĩa thimũ ĩrĩ. Yani we kũndũ kinyaga ona ndũrĩ kĩndũ ũrenda nĩ ũkinyire yani. Gũtirĩ ũndũ. Agatonia gũkũ nĩ gũkũ nĩ kũmĩcemania. Yani wega. We mwene wa mũtũ. Mwene. That was exceptional. Yeye ti ate ona mũndũ ũngĩ. We mwenyewe wona. Ona irio cio kaugire nĩ wĩa kũhoera. Kĩhoera irio tukĩrĩa. Rĩu rĩ nĩ mũkwari rĩu nĩ mũgũtigana atĩa? Imagine mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa magega. Nĩ nginya nĩ atumagaririe. Uria mundu ona wongĩgĩa ageni haha umwĩre sasa mwende vizuri na yani uguo ndaramutira mutigate ikarĩte uguo thi yani aramukinyia nja. Nĩ mwarire ma story kuu maingĩ mũno nginya agĩtura kuna state kuna nyumba kũu ire kũ repair agatwĩraga nĩ ciarĩ nĩ irarĩ njatũku mũndũ mũtũtũranagia ona mwana amwĩta president akamwĩra pana William. Yani uguo yani nĩ mũthuri mwega mũno. Is a very humble man. Very humble man. Mũthuri mwega mũno makĩria. Menye andũ aingĩ maratũreha goodies nĩ mũkuona na kanyamũ kana ndigane na ndeto icio. Sino njega kwaria tondu kwina andu mareciria atiri ati ni wagire mamilioni ma mbeca ati we rĩu nĩ ũraumirire nĩ ũratongire ni ndiri ona wine spirit yakwa o hari irari ndinamite no ho athii rucio kungora no ndirahaso o ũrĩa ndĩrahacora niki ndauga ũguo guthi gwe president tikuga ati wathi heo milioni 10 milioni 20 ati rĩu wathi guci ati ona kaya ngiko na nyingi ata cia kuheaga andu ati ona no tukirutage wira ino tingĩgetagĩrĩra wewe atuku wathi ugatonga nima ni kindu kiria atuteithirie nakio ri president no ti president ona mundu wothe wina ugi wake ri kabangithia kuongerere ugi wake uri ungiteithika no teithie mundu ungi no ungi gukira ingĩthirio no muthio president aheo na ngiri ona milioni no iguthira no ciguthira ihinda rĩcio rĩa kinya rĩa no athia njĩre atiriri ũgwĩka ũũ no ni amuheire idea ni atuheire idea nyingĩ tondu tutigathumburwo ni tara and that is the most important thing ona ideas ni kindu kia bata muno ni actually ni ona hakwa ni ta mundu mi personally ni ona ngĩkorwo president ndathiria he milioni 10 itingia guteithirie no igathira ihinda rĩa kinya ati thi ajire ayo umefanya vizuri kuja chukua o uguo tutiganie o uguo ri no ngĩiguaga ndina undu ungi ngwendaga nie tondu nie uria twaririe nake ni ndaigure ndaiganira pio tondu ta riu tha ici school fees ni kindu gikona goro muno guthomithia mwana ithe tigo ona ngithio heo mbeca wirwo twara thukuru ithe ndwathi watwara no mwiriaga no mwinyuaga no mwiriaga you are right koguo ri yani ni ta mundu akuhe thamaki handu hakonie gutega riu ni hakwa ri the statement ĩyo ngiwa nĩanyonirie gutega thamaki nĩanyonirie gutega thamaki ona tondu mwanafunzi ana take time so I think niko shule bado but with time riu no igua uru kiugo ni kuinuka ni ti kwenda kuinuka ni mathanga riu no nginyoke bisa rebo kuhurwo ku andu bisa ni ona ndiye kuria maimire reke ngwire ni ndonire twakinya tuikarite hau the diamonete ni ndugaga no ndumena thuti kundecega ni security no the president okiri uguo oya mwana tondu ona mwana amwoire uguo iguru anapenda watoto nake akibia kumwira Tinsiri did you go to school I want you to learn this and akemwetera indo icio ruhoni hodoni andu kiria marugama aingĩ handu hothe twathiaga ni twahuragwo mbica ona mbica citu kuu nyingĩ matatumire tondu twagĩtũmĩirwo icio imwe ni watumirwo ona tukiria ni twahuragwo mbica riu ni ucipost mwana witu ni ndahetwo rutha rwa gucipost oragio ri kinya ri ndiatũmĩirwo hau ndatũmĩirwo ndauma ndatũmĩirwo hwainĩ ukiuma ona utekwenda kuinuka ndo wainukire no ndainukire no ti kwenda andũ gĩtaka babangia baheanaga kiria werwo thie status ukero na rĩ thikũ ithatu ũhorere riu njuri atiriri riu ni muiga ni mukuinuka riu akimumagaria asa ona twarikia kuria no riu ndeto ni ithirire reke ngwire nyingi mundu munene ngigithi arafu ni urenda guthikiriria miya ma good reason na ni nyendete guthikiriria muno mundu wothe ni thikagiriria tondu ndiendaga ukorwo ringi wina undu wa bata wanjura tondu ndina guthikiriria tathikiririe tugikena yani nginya ndeto igithira ndakora ethaga muthuri yani nginya ndoragia muthuri wakwa yani ni president anakuita hivyo unasikia sasa mzee hii nyumba yani marahura story ta ndio yona igiuga atia wega
nginya arora ciana ri tondu na twathire na modini na teens ri akoria ni kisa nisi citiganite yo kamura hena tungi hena tungi hena ndeto ingi tari haha yani ndio akani rahura bise na no ucio riu urakoria ciana yani ilikuwa awesome kai ni moni ta ni mukamuona hindi ingi kumuona ni to kumuonanga kwina opportunity yo hindi ingi kwina opportunity yo tondu ungikorwa wi mundu mwega ri Ngai nake ni agukinyithagia kuria right ni weciragia muthenya mwe Ngai no agukinyi handu you can imagine just to record a video and to post igagutwara State House Ngai reke na wetiki Ngai ni akuhete favor ithu tuturatuciika hana itisa tutwara kundu ni Ngai reke njuge ni Ngai na reke ngwire kuri ciana ciciaragwo cia kirathimo ni ndagia teens ni ndarwarire muno wagia nda ndagia nda ndesa ndamuciara ndamutigire na thiku mugwanja ndambirie kurigio ni mutwe oguo ndiri handu no tondu ndekirwo CS ri ndario ni mutwe ndireciria ni ndawa ya thieta na ndahorire president story iyo tondu ni ndendagwo ni teens ni mwana yani wa kirathimo ke ngwire ngugi ndarirwo ni mutwe ngatwaro thibitari ndagerire kana gakwa thibitari ngi haha Ruiru ngario ni mutwe ngacokio ti thiku igiri o muthenya ucio umwe muturo randwara ri muthuru wakwa kandengeria thibitari akanjokia nyumba akahura thimu ndagitari mathomaga nake ni aje wifi yangu ana mwana kichwa kero sini CS muhe coke nganyua coke akahurira ungi wifi yangu ana mwana kichwa kero mpe kahawa indo cio ngiheo mpe balozi utikate kabura jua taska igiri utire kindu ta kiu nwe ni ndari wa CS ngikwire nwe ni ndari ro ni mutwe ngirigwo riu ruo rwagikira muno nginya utukanagirwo gitukanirwo riu ni story ni kuheo heago ndacokirio thibitari Prince View de iteku yani ndi ndirathie na niki no ni nduka nirio neiro meciria ru ni rukirire hari arwagiriire ngitwaro thibitari Kasarani niko ndekirwo CT scan ndekwo CT scan makiona ndina clot brain-ini niwe natoma nduro niki ni mutwe ngituika ona no ndwaro Kenyatta na ni ambulance ona ndu ndiremenya riu rithori tondu clot yo ikomeire brain na yo brain ikahihinywa hanini ikahihinya mukiha wa maitho ritho ni kuma rirauma ngitwaro ni ambulance muthuru wakwa akiona ndathi Kenyatta ni kuri raini nene muno gwithina muno akiona ni ugukua akiona ni gukwira raini ni utuku wa thainya makiona madware agakana madware agakana ni thibitari cicito cia guku Kenya no nginya ukorwo na card ya insurance wakorwo tari na card ukorwo na deposit ro retio ni 400 na ni utuku wa thaa cigana thainya aratani ega tondu ni makamire through amahurira thimu amera mutumia wakwa tondu ndwarire muthenya na ni utuku ni agakani na ni I mean ICU they supposed to kuingirio aratani makamire through no na moka cia kinyire 200 muiru wakwa by that time arutaga wira ku agakana no ari gicagia ririo riu kuhurirwo ku emiru na ma network na andu niguo ahurire thimu ngioyo gikara 1 month thibitari itakuigua inakoma githi HDU daktari neurosurgeon akiuga ni ngukira no ndokira ndigokira na memory utafio defio na ni ndirakwira muthenya ura ndokiririe uguo tondu ni ndeciririe ni accident no ndona ndu amenyire ni warorire ki ndokira uguo ndeciririe ni accident ndarorire uguo daktari akinjiria njeta gwatia ngimwira maritwa makwa na ngimwira ni ndimwana ndina kana kanini na ni ndagatigite na thiku mugwanja ene ugire mwana uyu arehwo thibitari gutiri memory rora ndona uyu mwana angikorwo ni ndamuririkana na ni manirire ndonire uguo mwana ona maundu makwa mothe magicokana dia okay ni ndateire speech ni orire hanini ngiambia kugia na double vision ndakuona onaga ki ndona indo igiri na ni double vision ni kindu kiuru muno thini wa mundu ni kindu dangerous ni ona ni hindi ndambire gutwara ngari ndakuona haha ni ndirakuona haha uguo ugakorwo wina ukona uguo na ndungikira nginya macicio tondu ni brain ti maitho urona double vision tugathia kliniki ke uguo sometimes ndanyua dawa Kenya ni kuru ukagura dawa njuru ni fake ugacoka zero ni ugereire karugendo muno karugendo no re wagutwarire hau ni acokire aragukenia good manori ana niguo andu mahurira thimu manjaga atiriri no na ngoma ni amenyaga mwana ucio waku
ena kindu gigatuma kene na nikio endaga wehere utanake na tondu ni ndirikanaga muthenya ucio na ndi murwaru ndina koma ni ndai na kuhoya kuingi muno thiini wakwa we koma-ini we onongo ndurahinguria maitho no urahoya no ndahoyaga ngwiciria ngithi na koma ni ndahoyaga koguo ni ndakoragwo na kuhoya kuingi muno ni ndeoraga Ngai aca reke ndere mwana uyu uraheire tondu ndakuhoeta mwana ihinda inene muno yani kana ndakendete muno nginya nda yake ni yangirie muno ngikamioha uguo riu ndakagia ndaiguire njoke ngue ndege gukarera ndathaithirie Ngai muno na akinjokeria finally ngirera mwana na kio mwana ucio wandiririe na ruo tondu ndaiguire ruo runene muno ndaturirwo ni mutwe ni muru wina crot ni uchungu ona thu yakwa iria ndungiendagerera ruo taru ni ruo ruru na mundu wanagerera ruo eti ena crot brain ni brain ni sensaga kila kindu so ta imagine ni brain ni rathumburwo unaweza imagine ungikorwo na ruo ruhana atia ruru so no makwa no athomirio ngiri na ungi ni ungianyandika ona ti ukwandika no urahota ku express kwa yara maundu riu njuri atiriri riu ri after kuinuka ni kugite na andu ni mambia kwira no wona gwa president ni makuona mwinake ni manyona na president na riu ndamenyeka okay ni ndirekaga tu TikTok na nona tuthia uru no ndiamenyekete uguo ndoka gwika atia kumenyeka riu akorwo na wathi andu mati riu kugeithio ni kwa ingiha andu riu ni mambia gukuona uguo mana kugeithia uguo maneciria kibeti riu ni kwira andu marakura ari mwakwa ni tu ni urahairwo mbeca nyingi muno andu ino nginya kwi mundu anjire ku ndungi motari milioni 10 na mone ni milioni 10 no itakikiura cigana cibangi dicio kai koragwo ku nyingi ha atia wecia president na maundu maigana kuna ciana cira raheirwo kwina andu marakuirwo ni mai we uthio gwa kuna milioni 10 na kwina andu mai na mathina ingura neo ni atia wikite niguo nengero milioni 10 na riko no nio milioni 10 ngateithia riu urakombo guo muno njikiria kindu muno by then ona no nyende gutheria hauma na matika ngue uru ni ndiaheirwo mbia ni president tigai kunjira horo wa milioni 10 ndira understand kwina thina muingi muno andu mena mathina maingi muno no reke tuteithanie tu na njira iria tara yaku ihara atia riu kandi hotete kuriha riu tara ona ni njui onao matingikugeria ukuhurira ana matingihurira thaa ici ana matingihurira thaa ici so mathe faida ri ni wendire interest rake ara atia mathe ru ndari na uru na kimenyire kwa president ni kwandika gomba rĩtwa gogethio na ni mukenu that was wonderful. How experience you the kurutete atia edutete atiriri yani ndukana rume muthenya na wokira rucini ukamenya Ngai ena undu nawe tondu muthenya ucio tugiokira ri tutingirwo ni gutuka uguo gwatukire na no korwo twari na mathina maingi ringi maundu maingi tondu reke ngwire ona ngiaga mbeca kwi maundu wonaga ukona Ngai nima to nginya wone mbeca niguo witikie ni kuri Ngai kuna vitu unaona kini kweli kuna Mungu ya so ando mundu ndakana kuwe ngoro na ndukanemene tondu ni njui aria munjui ni muini ni tani nimite kuraihu muno na riu murecire ndiratongire ndigiuga ndi mutheni tondu ni ndirenda mutheni muthenya ona umwe na ni Ngai atukinyanagiria reke turikirina kiuri kira tukurikirikana ni riri you can imagine ati kira kiratumire uhoro ucio tuki wa ukinyanira ri no ku record video negogo and people have phones kwina andu angi mena iheo nene kwina andu angi mena experience mangi you know no na thimo tu iyo ni iragutwaria kwa president ugira mundu hau enda connection gutiri connection urabatara wina connection na thimo yaku reke ngwire twina thina umwe especially andu aria mako mitandao-ini ni uramenya mahuthagira thimu ciao uru ati ndireciria ndaingira TikTok kana kuria ndaingira ndakurumari comment icio ngugia hau ri na likes na kitari ku achieve tondu ni ngurumire ndagia na followers ndagia na likes na comment ru ndirona tai ndi mundu wa bata muno kana kai ndoforete muno muturire-ini thimu tai ona ungigia milioni 10 nduri kundu ungithie ya ku record ukiruma mundu kana ugithukiria mundu ritwa nduri kundu ungithie ona kuona ku tumia simu yako vizuri
reke ikurehere umihuthire wega tiga kurekondi ukiruma andu niguo gie na followers niguo gie na likes ona ungigia milioni 10 gutire kundu cingigutwara no woe thimu yaku urekondi ugie na likes 2000 na igutware kundu kunene muno ciugo ciaku cia muthia nigutuhe namba yaku nigumahe namba yakwa tondu tuna foundation turamewakira ituramita Baby Tinsley Foundation through Tinsley I think that's why iyo ninia Baby Tinsley Foundation ilikama tondu nini ndathie kuria ri ni ona president aramenya kwina mathina gukunja muno na ni ndonire ni iyo tari njireria ingihota gukinyira andu acio marahenjira he mutu tondu ni makwina andu mena mathina muno na ni genuine ukarora kuona na ni korwo ni ndi situation ino mundu uyu wariri no hoe mutu kwenda sasa tukaona wacha tukue na Baby Tinsley Foundation ni tuli geragia kurora andu mena mathina ciana citikaga guthoma twahota haria Ngai atuhotithia ri ni tuli kinyaga na tugeka tuhe namba yaku ya thimu mundu ungienda kwaria nawe ni hena namba iria heanaga niyo ngumanengera tondu ndireka kuheana thimu yakwa na uru kira kigutuma ndikaheana thimu yakwa ri ndona gwitu turatukiraga gutikoragwo na network no thimu iyo ndiraheana ngurago nayo haria hena network 24/7 koguo thimu iyo ndihindi ungigwa ihoru ni kuhoria horetie ti handu na ni gukinya ni yaku na ni kunginyira ni yakwa na ni 0748 210 100 no yakwa ni 0720 120 960 iyo no igwe ihoru no ringini handu haria ndi nyumba maita maingi mutigitha me nyumba yo ita network ni na radio ni yakiandikire marua ni arongereire rent thank you so much for coming. It was a wonderful experience gukoro some of us andu ingi muno nimenda gukora magitungana president tika undu kanina nima gutiri njira Ngai atangigera tondu korwo niwe weragwo ugathi gwi president ni ungiikaranga no Tinsley uguo na wega wa Ngai ukambukijira uguo so thank you so much for coming. Nitwakena muno tondu wa gwitikira guka na nitwakena we are so happy interview na ndirigite gutheka uguo throughout. I'm so happy na nitwakwenda namba yake ni atunengera ho ringi namba yaku ni 0720 120 960 thank you rikendikiririo rio hau turarikiri na kumenyithia ati Phone Press Kenya menda gugikia mbere ati ni ukota gucenjia thimu yaku nigetha uhote kuma gikiro kimuthini wa gikiro kiria kingi. Can you imagine Phone Press Kenya marakwira wathie kurio no gucenjia thimu aikorwo ethaga thimu ya Apple aikorwo ethaga thimu ya Samsung aikorwo thimu ria yothe wendaga urabatara guthie kuria gwa Phone Press Kenya umerenda thimu ino ona aikorwo ungiota kugura thimu cash no urihage oro kahora thutha wa kahinda gatari kunene ukorwo kigira thimu aikorwo wendaga earphones we wendaga indo ringi ciothe wathi gwa Phone Press Kenya maundu maku mothe ni matukite sorted urihage oro kahora. Thank you so much for gucokeria ngatho cia manya muno tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithuĩ twakena muno. This was a very hilarious interview na a real one na tugacokia ngatho cia manya muno. Thina bena gu subscribe, thina bena gu share, thina bena gu comment na hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Thank you, asante. Ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV ni moyo wigiriki witu ni uko tukihutia andu aria matehotete na njira imwe kana iri ingi nginya hau tukinyite ni twakitie makiria ya nyumba 40 tugiria kuhutia mitore andu ingi muno tora kungitoteka o mweri-ini wa kana ni tukoragwo tukiheana miringiti kuri andu aria akuru thutha wa gucerera andu aria akuru na tukona hindi ya heho ni makorwo maki affectwo ni heho koguo ni tukuhoyaga tuhe miringiti nigetha tumahe nigetha season ya heho igiuka at least mundu akona kamuringiti angihumbira nako hi agikorwo wi hau na Ngai ni akurathimite na no hote gutuhe miringiti umwe miringiti itatu ona kana ringi no tuweka mutu kamwe bado umwe kana bado ingi nigetha tugithi gucerera andu aya akuru tumahe miringiti na tumahe mutu ucio nigetha mituro yawe tuike ya gukorwo gicenjia itikira kwa ni hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa project ino ya goro muno ya gucenjia mituro ya andu aria mahinyĩrĩrĩkĩte ya guteithia andu aria matehotete ya kuhutia mituro ya andu ingi muno na njĩra kũngĩhoteteka namba itu ya thimu ni 0794 308645 Friday no iroka twina occasion nene muno kuria Kiambu County mwena wa Kimende kuria twakorwo tukiheana mitu tukorwo tukiheana miringiti tukorwo tukiheana irio kuria andu aria matehotete aikorwo wi hau Ngai no akurathime na witikire kuruga hamwe na ithuĩ itikira kuruga hamwe na ithuĩ ukatukira 0794 308645 Ngai akurathime Ngai agwike wega ndukana noge gwika wega ni tondu hindi njageru ya kinya no ukagetha ni wega.